makimathoma nimekwenda uge muingi tondu ni muno thoma Bible ucoke thikiriria tumware mari na Kristo uria marauga ona ugithoma Paulo akiuga Lord said I heard Lord said ne here say na kuria guteithio ni roho to Paulo na ne nderaga andu muikarira mukwenda riria arora guthukire akamakani akamera uje uhoro wa mamuri na wendo uje uhoro wa mamutari na guoya muri gwataniro na mukinyihagia twike ikionereria kia mwathani se munari uhoro wake kia mwathani Jesu thengi mkenya na murute me yanyu teke igongona mukirutira Ngai wira agacoka ende mukukora murakaru agakora akiga angi mahunjagia mena wairu na ngarari ni ari kuna niwe wahunjagia na tumwari angi ni akora tumwari mwe mamurakarire agakeka content yao angi mahunjagia ni wairu na ngarari angi ngoro njega na ri angi wendani angi mareciria ni mekuhinyiririe to matirariho marahunjia bure mana marahuthirwo uru tondu Kristo igire mutikanetie kindu no mugikaheo mutigakuia na kimugethi kuhunjia no kiria mukaheo mukaria tondu Ngai no gukomandi andu makuhe angi mesiragia ni mekuhinyiririo mandiko macio tamandike mauma angi mahunjagia na wiru na ngarari tamandike Mkenya Diaspora angi mesiragia ni mekuhinyiririo inde macio mothe Jesu ni ahunjitie ni igite tugakora andu ariku in the book of John ni ukumakora andu acio maonaga ta marahinyiririo nwaithikiriria so ndirageria kuga ate weko wi mugaratia rumirira watho wa Galatians wega fiu wi wothe marwa ma Paulo we thoma no manyue wikarage na mutasai mwiri ugekorwo the Paulo ugire ni ndiragukaria no Ngai aguteithie gukurana tondu Paulo atwaranaga na mahinda aragia maundu na mahinda Paulo ni angethire kundu igetumia othe mohage njuiri cio angi makunike njuiri athi ningi tauni eno angi akaiga njuiri ni riri wa muthuri no ukunurwo ogakenia mundu tondu ngwe yothe ri kuringana na wethere ari kwa matingi kunika njuiri ni marathithina tondu kundu wa Ireland kamera ukundu ngikira ndungihumba ucio no Paulo nikio akora kungerauga mekage ri kwagu marwa ma Paulo kwa niguo no qualify marwa macio wethi waikare Greece utuheage cia Korinitho wi mukorinitho nonsense ndikende mara mwithomere Bible mwenye kwihoera ni thomete ukarikio gatigirira uko je guthoma marwa mene ni gutumura marwa ma jirani ono gikinyitwo kwa America kwa songe marwa mene tumure kumenyeka ni gutumurite no wohwo wagire ni guthoma ritwa haigurwo na timaku ukatiga hau mailbox ini nigetha mail mani agoka acoke namo atware address iragirire ona no mwandikire wrong address nigetha acoke namo agaikie kuria mandikitwo twakora marwa ma Paulo acokaje kuduta koje ni ndukahurane na ndire muhunje ndakwira withomere Bible no menye kwihoera ti Ngai twatigire ni building icio tuhunjagiria maundu macio itegutuhe gukurana roho akiaria mundu akiaria na Paulo ari na kanua tawe Paulo ti muraika ni Paulo ari mundu otori aruka no mundu na ruka ari ndagitari woka kuona Paulo ejera riu acio ni metikagia ruka no muraika tondu ginya Bible ndikwenda guthoma na andu batari na understanding yayo na matigane nayo ginya makamenya ni ndu ino ambe weke research what is the Bible who wrote the Bible and who are these people ene menya kona ibuku ria Hebrew rio twekaire ndikirwo ni yao ndikirwo ni atomwo the book of Hebrew na niyo taririe maundu maria mabata thiini wa Bible ginya kiria makuka gwa Kristo no horo wa tithe hario guthirira the Hebrews matoyo ni Ahibirania ariko se mandikire matiendirie gutiga identity yao kuhandu so anyway ogwo niguo gukihana no ginya tuikare tukimuririkanagia guko nikuo tugaga andu me wira twakigeire mukamenyaga andu mari wira no mabangane na maumire na mamuhenie kaundu matue ni maratiganire na macoke migwe mai hamwe andu me hamwe go na makanitha-ini ni mararutira andu tondu generation iria turi na andu akigu tondu riu for example ndikwa kuga ogwo andu a miaka 20 miaka 17 18 arikia high school ri to mukuri makirikagia na 16 akagurirwo ni nyina iPhone le mundu ucio no githi kumwira bururi uhana thikagiriria kiugo kimwe akarani nakio koko ni koraga kundu andu mararani na message yo tukumwa atekumenya rucio damage iri areka tondu ni ciana inyitite iPhone ici ni ciana inyitite smartphones koguo kwina maundu maingi muno mugubatara kumenya wakora handu ti ndeto ciothe uranagi nacio na Kenya ni kinyite hau tondu ina andu nginya aritu wathi kuhe andu moria kurathi na mbere wakora manjirie kuhurana nawe to marenda witikio wao to marenda okorwo ni andu marafaitira pastor oigana kuigana matekumenya ni kuria maroretio niwe ni thina wanyu kahiga gakorwo gatiri kahetũkwo nĩ maĩ twarĩ okuo no ithuĩ tũrĩ kuo nyũmba ya mũmbi tũrĩ ingĩ gũtirĩ kũndũ tũtarĩ wathiĩ Mũrang'a tũrĩ okuo wathiĩ Gĩthumo tũrĩ okuo woka Amerika tũrĩ okuo wathiĩ Asia tũrĩ okuo nyũmba ya mũmbi tũrĩ aingĩ mũno gũtirĩ kũndũ tũtarĩ nyũmba ya mũmbi o makagathiĩte ngahũrĩrwo nĩ andũ me Japan njikaraga ngahũrĩrwo nĩ mũndũ wa Indonesia
he mutumia we South Korea na family yake kou na ikirio no mu Korea okite anga gutura ndege anga gutura ngando airport wathi kure guthe guthio turi akuo ithu investor ingira Kenya mwa wa imana mu gikuyu wathie gukora nyumba ya mubio na wathie ta makamba no kuria gikuyu karigo maingiriete na gutire thirikari sneaking kuma China gathia tonyete otongore igwete wanduta athiete tiga kuite indo citarĩ njagĩrĩru rĩ mũngĩraigua nduta ahikĩte na kũu kũndũ kũretwo gwĩtagwo atĩ nakuo etwarĩtwo tigana kĩrĩa Vietnam kaigua Vietnam ona kwĩnao oka wĩ hana ũrathikĩrĩria na wĩ Vietnam twandĩkĩre message mũgĩkũyũ wĩ Vietnam andĩka message nyũmba ya mũmbi tũrĩ aingĩ mũno gũtirĩ kũndũ tũtarĩ tũtingĩthira koguo ngĩigua Wanjirũ arona muonekanĩre ũndũ na monekanĩre ũũ tiga kũrakara it's my opinion show me yours ĩndũ ĩkorwo we ndũrĩ idea tiga ya kũrutaga andũ mistake ndũrĩ idea ni heanaga opinion yakwa na idea ĩrĩa thĩinĩ wakwa okorwo nĩ yorimũ kanjĩra cirwo haha rĩ tũgagĩtwarana ũkanjĩra niĩ ndonete ũrona ũũ nĩkĩ ngagĩkwĩra niĩ ndĩrona ũũ tondũ na ũndũ ũyũ ũria kĩa wega tito we ndũrĩ idea wetagĩrĩra ĩrĩa kuma na mũndũ ũrani nayo kana ũmĩgarũre tiga kũgarũra yene tura yaku ona ũkorwo wĩ content creator kana wĩ TikTok kana wĩ Instagram kana wĩ Twitter kana wĩ Facebook wĩtwo content creator because you're supposed to be a creator create your own content ti kuoyaga yene ũkarani nayo kĩrumaga andũ create yours nĩkeretwo content creator ũcreataga ũndũ uma thĩinĩ wa brain yaku ũkanyitithania ũũ no ũkona mũndũ ũyũ ũkaruta maoni make ũũ ĩyo kuo nĩ kũ create your own tondũ your brain is working no tu okorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrauga no weterire Wanjirũ agwete mũndũ uge nĩaragũrirwo ona ndwendaga kwamba kũmenya ĩyo yumĩte kũ na hena ũndũ ũngĩ kwendaga announce before we go last time I checked ndiye kwamba kwaria ũguo nyambe njũrie andũ atĩrĩrĩ last time I checked nobody had paid me kahihi kanyira kwa wĩna mbeca kwa une tondũ ndaikara ngero nĩ ndĩhĩtwo ndiramenya ndĩhĩtwo nũ last time I checked nobody gave me a money ona ndĩrekĩrĩrwo igana haha nĩ mũndũ rĩrĩ ĩmwe tondũ no nginya mũndũ ũcio igana kana magana merĩ ona ngĩkĩgũrwo no korwo no kũgũrwo no ngĩgũrwo cheap ũguo last time I checked hatirĩ politician ũrĩ woka haha show-inĩ nĩ harĩ Kanyira atwĩrire ndararũgama Banya ndararũgama ndiũĩ kana atwĩrĩire haha tũrĩ othe mũkĩiguaga nĩ arĩa arũgama na ngĩmũria waheirwo kura inyanya teire kama ndakĩoi akiuga hĩndĩ ndacagũrĩtwo gwitũ nĩ njũĩkaine kĩkĩ agĩtwĩra last time I checked ndirĩ ndarehe politician no mwenia akatũhe ndeto cia ararũgama kũ tiga kijana Musavi kamwana kangĩ okire tũgĩethera subscriber tene mũno mĩaka ĩrĩ mĩthiru na ngani mĩaka na nuthu na kũu ndirĩ ndarehe mũndũ politician Njirũ ndarũgamage gũkũ America no nĩ igana nĩgathiĩ kũrũgama kwa Senator Ngacia nakũ ndeto ici ingĩjoka ngaigua nĩ ndĩhĩtwo ngĩgakora mũndũ andĩkĩte kĩũndũ kĩu kĩa ũngui mwĩre akagũre nake njaga ya nyina tũiganane tondũ no ndigwo mũno ndeto ici ciumaga kũ na ciaragio Facebook-inĩ tondũ andũ mamenyaga matingĩarĩria no gũtoni ũrimũ mararia Ndegwa Njirũ is not a politician is a lawyer niĩ ndimũĩ politician na ndiramenya na kone arũgama ũcio no nyinũka ngamũikĩrie hey andũ ta acio kĩrĩa ũtũragia kana no marũgame angĩrũgama ũcio kura yakwa nĩoya na ndingĩenda kũmenya na cagũrwo kĩrĩa ũrenda ndĩ ha Wanjirũ igana kwa igana nĩ thutha waku Ndegwa Njirũ nĩ wakiriĩte ĩkĩte ground nĩ thĩ na nĩ kabira ciothe koguo rĩ niĩ ingĩaga kũmũhe yakwa nĩkĩ niĩ ndirĩ ndarehe mũndũ wa thirikari haha na Ndegwa ona ndiũĩ ona ara support mũrengo ũrĩkũ ndiĩ ndaigua ndatwĩrire twaririe maũndũ mangĩ oka haha tũtiaririe maũndũ maya hatirĩ politics tũrĩ twarehe mũndũ politician hacwa mũndũ ũrenda gĩtĩĩra gĩa president senator governor tũmetaga makarega gũka nĩ tondũ gũkũ tira qualify koguo arĩa angĩ mũkorwo mwĩna mentality ya tũrũgamĩrĩire mwena mũnarĩ nĩ ũrabatara weherie meciria macio hau ndirĩ ndahũrĩrwo ona behind the scene niĩ nĩ ndacaragia Kaibũri last year but one haha nĩ last year but one rĩrĩa twĩkĩte nĩ njikidina nĩ akidinapwo nĩ rĩ nĩ tũracokire kũigua nĩ kwĩ kidinapwo ithuĩ tũĩ nĩ gũkidinapwo no ũguo nĩguo twetĩkĩtie koguo ndiũĩ ndeto icio wega na ndirĩ ndĩracirĩmĩra tondũ ndirĩ ndĩrona time wambe mũnyite andũ amwe Afrika na mwĩcirĩrie wanyu mũgĩthiĩ gũkoma nĩ tũguo tũrokĩra tũgĩũkĩra mwĩtoro koguo ndirĩ ndĩrona ti andũ aingĩ tuonaga time ya kwaranĩria ũrĩa mũkorwo mwĩ ya indo mũgecia nĩguo na ithuĩ twĩ ya indo na thaa iria ndĩroneka nĩ ithaa rĩa hwaĩ-inĩ rĩrĩa ingĩthiĩ gũcaria mũndũ tũtironana time ĩgakorwo ndĩratwarana mũndũ akwĩra ndĩ busy ndingĩoneka harĩa ngakĩ na rĩngĩ nĩ mũndũ wa kawaida mũndũ ũroka kwendaga kũhe rũgano thaa ikaregana mathaa marĩa njĩkaga show ti mathaa mangĩoneka andũ me Kenya haĩtĩ Ndegwa Njirũ for senator nĩ arũgama atia gũtũhenia Peter Buthia ũcio igana kwa igana mũtikana mume mũĩ kũgotha andũ arũma na mũikamba patia ũcio nginya campaign no njĩkĩre bũrĩ tiga icio mũrega mũrarĩhwo
oko ni kurariho na nikyo ngugaga ikoro he mundu anoka hake ne obea cia kwa kirie njokeria ni uru ndamenya no ngakugiriria kwa mundu wa kurihita undehere woka ugithii nacio utanilipa ito ndatikire mundu unete mbeca andu amwe okite thutha uyu ri ni Banyatu na Banyatu politician no korwo ni ekuingira wa keri ri ni Kanyira tutiri undu ungi turi twaria thutha ucio after show eba mana mbeca ciakwa patia mimi mungigithii nacio ati njoke ndure numagwo na guku TikTok ati anga ni ndirarihitwo ni ndihirwo ngoragwo ngimaka riu niki andu aya niki kandu maraguruka ndaikirio na we uria gukorana na nyamu teo kami report na kuu no ndukanoke kuidumira mutikandumagire indo ta icio kana mundu magira nigetha njarie muone content yo na inyui ni indo ta icio cia matharau mutikandumire tondu kinyite handu ri murero Wanjiru rest in peace na kiama giake ni ndingi rest we wandikite rest in peace ngai akuhurukie na hurukie nyuko na ruciaro rwaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ungikageria kuhurukia njira ngai akuhurukie we uriganire na rurimi ru ruothe rurauga ni ndihitwo itarihitwo ungire weruma na magego o macio maku rurimi ru ruthurwo ni magego mau mekanwa gaku tiuga ndimurihe thiini wa ritwa ria Jesu kanio ni ngai we mundu wakwa aragia ndeto hatari ni ingirihwo ni ningioka kuga mutirabatara munjugire na ndarihwo ngoya na njuge ni ndeirwo na ndaria na ndaheo ni kiama fulani hiyo ona kana nagakorwo Kalonzo ukagiuga mundu ni Kalonzo ni na Kenya akoragwo yake makiretwo atia konja gitagwo teke Wiper tondu wa mbere mutikai kuguaga wana ona inyui mujira kogo nigetha ndigatuike no nguru oko muranuma mbere ndikanagurwo ni ndihaga cable ni ndihaga thimu ici igiri cie haha no urekira show ni ndihaga internet nonsense na ngari ha thitima muri mwanjuria thitima ndihaga atia kana ukakiga ni ararihirwo na ira munjikire ho ndikariho ndirorihwo no gucioya last time I checked ngambiriria channel no diabetes na campaign na diabetes na inyui nigetha koragwo mukinyenderia ati guya mukinuma wa muthenya nigetha ngire ndigukira first of all ndire njikagira andu campaign niki ndihitwo ai korwo gaca gwenderia njetha ri no ngicio ngi wabata urabatara gukorwo kinjetha na ndari enda kumenya na ndari ukona gwikira show haha ndakona na ithuna ni turaruma na pets ndie ndakorwo ni ndina mundu turari ona hindi ndatuire njaritie ti kuona ndonetwo kando ndie ndaheo na 10 ni mundu tocio Kate vibes thank you last time I checked I was still I did not have a party no njiguaga ni agoriro na kanu ni agoriro rucio ndajirie ko ndiragorwo garastia ngoragwo muthenya na urio andikaga ni ngorirwo matiandikaga ngoritwo no matirikagia sentence mandikaga wi mugure ndatha no ngikorwo ona nyanjige kurio na hau thutha kamwiguite kundu ndihitwo ringi mbeca igakiura ona nyandikire go ndokira ndimuririe we tathio screen shot wega message iyo oi nikita menye nucio wina mbere ciakwa ndoira mbia atare kio ciendithie nginya muru wa ngai kuria Jerusalem tondu mbeca ni mbeca ni cihũthĩkaga gũkũ thĩ ti igũrũ nikio Judas onete mundu kumuriha na thutha riu ndie ndikire Judas tondu ndire mũhunjagĩria injiri no ri muranuma mũrandindĩka muno ndirakorwo ngimenya takataka ucio rarehe ungui ucio wa ungui wa kwandĩka mokana mundu andĩkĩte kĩndũ ta kĩu kĩa kũngui ũmwĩre akagũre nyina ariwe oke atuonereria andu maguragwo na maragũrwo ku na maragũrwo mbea cigana tondu wa mbere he ngima ni ndiramenya ndeto ciaragĩrio Facebook aga kuri andu a indo muno aiko muno akie kamera utinde ukigio no Wanjiru ni ukukora ugigie kora ngamba gutara andu maume marima maume kuhenio maume kuhingicwo no wahana ta uracanũra andu uria kurathie igega ici iragũrire thimu juice nicio irihitwo cioke cimire thigire kiruta muthini hindi amenye kindu itagwo wifi muthini hindi agire thimu ya mbere kogo ri mundu ucio uria uri mwira ndarari kuo ithe tutoire internet-ini miaka nenda miaka rudi tukiugiriria maundu riu kwaguo we rokire ira wanjiriria kuga na mundu akunjira huruke ahurukio ni ngai thiini wa ritwa ria Jesu na ndacokera ringi uhurukie ariwe thiini wa ritwa ria Jesu nigetha ukumenya ndikarago na gatithio na ndiugaga undu itaramenya tondu nie wa mbere ndikuwi na ndunjui no ngai ni akuwi na ni ugutrace ndukende ngorota ni ndakorota ndihana na bia cia maheni utaona kitu kitakufuata ndieganaga na ndiehitaga na ndukende gakoragwo ati ndoka haha ndiroko he mundu ndirenda kwira ngai amukanie ukanio ni ngai we wandikaga nonsense na ku wiciritie ringi na cundo ndukana menyeka muthenya waku wa downfall wambagio guo wa mbere nie ndietigiraga mundu onau na ndirokaga haha nigetha heni andu ndingiakagia kamera ngaria mathaa meri ngateaga time yakwa nigetha ndimuhingure maitho njoke ngoro no ningo muhinga maitho ndakwira ndobatie kuhurira unjurio urona atia nikira tumba maoni maku makorwo me tofauti na uria turona
nigetha ngagikwira kanjira sa hau tiguo ihana u aikorwo yu akia mafurani na niwenda na nirona ta ndirate andu akia magia ku batie kunginyira ndukandigire nie voice note na ndukandike ki message paragraph ta iria cia wanja wandike uhurire direct unjire we haha harathio no ndukandihiria andu nigukorwo ni ndikitie kumenya kuri andu matoire marihagwo makanjikiria messages Kenya kurathio kuhano kumbe ni nyu murihitwo WhatsApp group fulani andu ta 20 mojikagiria indo iria murenda njarĩrĩrie cia mwena wanyu tu gakorwo ndirathondekera andu fulani ritwa itekumenya tari campaign njikaga ndihanite ta ngurukite hindi ingi kari murite aria mojikagiria indo mutaranjikiria riu nonsense nyendire mwena ndi na ndire na kiama ndi nakio na ndire mundu ndihite tondu ndire ndirogia mundu uranjuria tu support ona mundu agikuri hato nginya agikwira kuma muthi uri aragiriria kiama fulani kandu mari tarihagwo mariho matieragwo kireme kwariria tondu ndire murihe na ndiritwo ndu na hatire mundu unginyirite akanjira kuma muthi utetagire Wetangula kana kuma muthi ciama ni cigana Kenya na ciothe niragitwikira ni kunyitithania ituike kimwe ona mutimenyete kiama tuku no gaikirio mwena opposition no murara puta ngui mundu othe urarapurapu Wanjiru we uri ngui na nyukwa no ngui uraguciarite tondu korwo wi hakiri ndungiuga Wanjiru arafuata kiama fulani kana no kiama fulani tondu nginya yothe matire na kiama ciama ciao ni cia gukinyia andu bunge senator na governor gutire matiga baroti ni the manyitanite marute ni twerirwo hani kanyira na mwitaririo wega muno andu ayothe no nginya makanyitana mekire president umwe uri ukarugama nao na Ruto koguo na kana we wa Kalonzo kana we wa Martha Karua kana we wa maretwo atia wa Marwa kana we wa Bobi Owino anga Bobi Wine anga whatever takataka icio ciothe marito maria mothe meguka kuri ugakorwo ri othe maigite mekunyitana manengere mundu umwe fragi bear athie nayo kuhura Ruto Matiang'i na ninyu muratwire muthingagiriria kuri nie tigane Gen Z yuga ni renda Matiang'i no ngikoragwo na wira Matiang'i kosa Gen Z gutiro no maratwire mamakagane nie ngitinda ngimera tuthio tondu gutire Gen Z ikoragwo mwena Matiang'i Gen Z gutire Gen Z enda kuigua Gachagua menda Matiang'i actually andu aria akuru murindite haha Gen Z aregire tene ni ithu tumendaga ni wega mo matirenda kuigua na matiendaga kuigua kosa jaragio guo ndaragio guo ngarumo niyo huyu madha ni nini sisi hatutaki huyo mzee maundu makire common sense koguo ri etererai andu aya othe no megutwara baroti-ini ni Matiang'i ni Kalonzo kana ni Bobi Owino anga acia tatu ana uri ogwikirwo kana wa Marwa kana Martha Karua kana no ri murani nake tondu ithu othe no akimenya ndire ndire na kiama na ndire mundu njirite ikihurira ndebe kiama giakwa koguo gikoe mundu muri hau akaria mbea ciakwa ndamenya nyoka inamia kosa kiti mucina we waturite twirite we Gen Z raiga ni Matiang'i na nikamera aca Gen Z rauga ngano tiendaga kuigua maundu mau mothe to Matiang'i ni ambite kuraga okako no riu ri asironge cio kuria gakinya kone gakinya ndebe-ini ri mundu akahenio ni guoko gwake nie ndire kiama ndirahurira ndebe we ni we ugaikia kura ni undu wa bururi waku to ni urenda mathomo ni urenda thibitari ni urenda security na mawira ma ciana cianyu ciarikia thukuru ni utikire turagianira na inyue ndira need medicare yanyu ndira need security kwanyu ndira need thukuru kwanyu tondu ciana ciakwa irathomera America mundu atagikara miturire ni umwe ni ngukota kwigayania Wanjiru mwakorwo Kenya no icio ngiguku no way koguo ni thina wanyu uri ugate kura yake no mwakora ngui ya mundu aiga ndi muri hoka miuria arihitwo no uhote gu clarify takataka muka report ha mukona report channel yo ikarutwo tondu munaguo nani ni undu ucio ni marutwo ona ko kiria muka report na muka mwaciragire tuka report ngui tawe tondu ni uri muno guthukiria mundu ritwa tondu hatire mundu ni uri wanginyiria mbeca kana akahe kindu wi thirikari-ini hau nikio ndaiga clarify ni undu wa ngui teyo irathie kiandikaga rest in peace angaku we ni woko rest na nyukwa tondu ona ubatie gukua we urahurukia andu na njira ya maheni ngai ahuthira kihoto ndugeciria ni family ukwandika rest in peace ati riu no miuge gucokerere wira ndukanarume mundu tari murume ni ngai ndukanorote tari muorote torotaga ari orote ndugecirie to wina sundo ngai ndakui ndugetie kindu kigwe gwaku oko no ndukurigithie tondu ni ndakuhundurira kiu gikura njethera gicoke gwaku maita mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu
thina wothe uranjikiriria kana mabara igucokerere maita mugwanja we mwene account ya Facebook urandika kana ukwandikira TikTok kana urandikira ku ungikandamukira undu ucio wa gucokerera maita mugwanja ndigatiga kumahundurira tondu andu ni andu akiunuhu na andu oru na ni nogete ni maheni mau ma andu moguruki tondu ni uru ni kuria mundu wi hari ngi witikitie ndarihirwo to yagwo kuigura iko wihana ni witikitie ni ndarihitwo ni undu ucio ndirona ndakira ri ni urathi na mbere muno wathire na mbere ndakira kwa andu mambite magabanga kaundu ati kuratuika ati na makandika karuganoni o kuu Facebook ni ukoragwo na andu matari kiongo kiega ati aratuikite ngani ya kuinukio watho wa Kenya kuhuthikaga America ngui ici ona haria ngui icio cia kiandikaga atuikite ni kuinukio koguo Dennis Tumbiri agaramu approach ni Dennis Tumbiri aheo mbeca aratuika riu kani gute ye ndia mnyaga kaundu kau kari ai ona message yo ndamiona ndoririe ino yumite ku Facebook kuri haters ingegu muno ni ngui ciho itari na meciria maingi mundu tari waima bururi wa Kenya ona mona Ruto tari ngai gwiciria moe Ruto na ngai ni hakwa marutithanagia wira akorwo nginya ni athanaga America ni athanite ona Uganda kana Ethiopia gatiga kiria kamutara mwamenya Ethiopia ni ri ahundura nginya Uhuru akinyite ni kantiri ko ingatire Uhuru ni Ethiopia yo agathi o uguo ngataugite agacokithio ni kuingatanago mabururi mene ndungithio uguo tondu wi president wa gwaku wathanaga gwaku Ruto athanaga kwanyu East Africa kwa Jonathan Kenya tu ti East Africa na ti Africa Kenya peke yake agithi kuria kungi nio nginya hoe visa na hure thimu ni aroka nigetha akiriirwo haria kuiga ndege mutigecire ati bakona power uguo power kwanyu Africa mundu wa Africa mundu tari waruta mai Kenya no wote urandika kiundu kia ngui ndi murihe kire mwana ingire ciana ni hindi iragurire thimu ni wakerwa ndeko tumuthukiria thukia riao yako ndreke ndithukiria ri ni na ira ndetua mwega utire wega nyonaga nyonetio ni andu kwa guo ri ndiragitua mwega ngienda kina ndire gite ndirenda ndikwenda campaign ndire gite ndirenda omuthu ngiaga mbeca gutire no mongiona tori kidungi uyu uguo ri uguo ndamupasha ni ndwa mundu rakirite ageciria ndi murihe hau mweherie meciria macio ingikariho ona ngamwikirira hau milioni ngima maheo milioni cigana 2 kana 10 arehirwo arĩa twatwaranaga rĩngĩ kana tũnginyana maugagĩrĩria andũ nĩ kũrĩhwo makoma rĩhĩtwo ndioi niĩ ndiroi kũndũ kũrĩhanagwo ona ndaigua kũrĩhwo ngamaka haya naguo njĩkĩte campaign nyingĩ burĩ hakũrĩhanagwo koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ũndũ nĩgetha ateithĩke nĩ njugaga no mĩtambo-inĩ andũ mararĩhania makĩiyanaga na hunjia kũbora andũ koguo no ũkorwo ũkĩaria ũma kana opinion ya marũgamĩte na mũndũ mũbatiĩ ũkorwo ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ ũcio ona marakĩthũkirie mũtwe njiguĩte wĩra ũcio wothe rutĩte yagĩrĩirwo gũkorwo ndĩhĩtwo koguo rĩrĩa mũkwaria ũguo nĩ mũrandakaria mũno tondũ ndirĩ mũrĩhe angĩkorwo ndakĩrĩ wĩra na ndiarĩhirwo rĩ reke ndute wĩra wa kanitha kahora na andũ hora kũnjĩra nĩ ingĩ andũ marĩ wĩra rĩ Esther Wanjiru wa Mwangi onake eciragia ndarĩhĩtwo no kandĩka no njugire wega kwa igũrũ kandĩka ndĩhĩtwo nĩ kĩama kĩrĩkũ